Mundu wothe urahuranira giturwa kia utongoria kuri marihi maria arihaga kuri commission ya ithurano IEBC no hindi ya githurano giukite commission ino yugite ni kanyihanyihiria atumia aria mararuirira iturwa undu umwe na andu aria mari na mawathe marihi macio na nuthu. Ino ari njira ya kumiriria atumia magie na ucamba wa kwiyumiria na kuruirira mieke ya iturwa cia utongoria. For example, the presidential candidate, where it is 200,000, the women will pay a half. Where the governor is 50,000, it will be the half. Senator 50,000, MP 20,000, MCA 5,000. Twakena muno in collaboration nginya na IEBC ugo matunyitirira na matwashiwa ati thiini wa uchaguzi uyu ukite atumia ni magakorwo na say thiini wa uchaguzi ucio. Giikaro-ini giki niho guthugunditwo kamiti ya atumia aria megukorwo magikuruhanio hari mihango-ini ya githurano kinene kia mweri wa 8 ni commission ya IEBC. Na nigetha tuhote gucokaniriria atumia from the grassroots level na nigetha ona aria marenda kurugama matigetigire makorwo meigue mekuo na maigue ni magitiritwo matikaigwe guoya. Koguo ni turenda guthomithio uria tungihota guthi mashinani na nigetha tuhote guthomithia atumia na nigetha mahote kurugama nginya ite matari na guoya. Githurano kia mwaka wa 2017 no gicunjĩ kia 46 kia atumia meyandĩkithĩtie ta aikia a kura ona thengia wa gukorwo nio aingĩ bũrũri-inĩ riu makihinyĩrĩrio kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura ikereka rĩa wĩyandĩkithia rĩrĩa rĩgũtabanio ni commission ino. Wamama ndio wengi, lakini tunawahimiza wamama tujitokeze, manake tuna sauti ambayo inatakikana isikike katika nchi yetu. Wamama tuko wengi na tuna nguvu, tokeni mujiandikishe kwa kura. Hamwe na andu aria makuruhanĩtio mũbango-inĩ ũyũ ni andu aria mari na mawathe o ũndũ ũmwe na ayuthi makirirwo hindi ya iturwa cia wamũrani ni gugakorwo na uma na waragania. Katiba ya 2010 yugite ati no muhaka tunominatwo county assemblies mutumia umwe county assemblies ciothe Kenya. Ugirora kundu ta Mount Kenya, kundu ta Nyandarua, kundu ta Murang'a, kundu ta Nyeri, slot iyo itu ya nomination ni yambire kuyo. Yairwo no ni andu aria mokaga magekira andu ao atumia magekira yuthi tondu mundu wina disability giti kiake no kiiyike na ihenya. Koguo umuthi ni ndakena ni kuona commitment ya IEBC. Atumia aria marahuranira iturwa ngũrani mekinyitie giikaro-ini giki moritie bũrũri makiria athuri matikamanyũrũrie kuona uria matungataga mĩciĩ-inĩ karugama noguo mari na ũhoti wa gũkũria bũrũri. Mĩciĩ itu ni kurugama na ni tuguthi na mbere na yothe no nginya tukurugamia nginya twi siasa-ini tondu he mbere ni tuhete gitio ta atumia, tukehe gitio ta nyina wa mundu, ngehe gitio ta sister kana kiria gahe mugitio ta sister ya mundu. Koguo ndire hindi ngitikira ati siasa sinichafue gukira uria hana ngurugama ta mutumia. Undu ungi ingiuria thirikari ni atiriri magerie tu matunyitirire ta atumia tondu atumia obvious ta funding tutire. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.